Itũra-inĩ rĩa Ndia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga tũcereire bamĩrĩ ĩno ĩratigirwo nĩ endwa ao atano hamwe na wa gatandatũ mũirĩtu wa itũra rĩrĩ. Athuri, atumia, anake na airĩtu maracera mũciĩ ũyũ oro mũthenya na kũgeria gũteithĩrĩria harĩa mũndũ angĩhota, amu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩa gũkahurũkia endwa ao nĩ kĩnenema. Tũrĩirwo nĩ andũ tacio atano na nĩo marandĩ breadwinners a bamĩrĩ icio, nĩ tũkũigua tũrĩ aritũhĩre. Koguo thirikari tũramĩhoya ĩtĩkĩre gũtũkĩra na njĩra nene. Tũtirĩ twambĩrĩirie tondũ tũtiramenya rũgũrũ kana itherero, tondũ ndakĩmwĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoragwo mũndũ ũkĩharĩrĩirio. Oguo ũrona andũ tũtirĩ na mwerekeo. Korwo no tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithio kana tuone mũndũ wa tha ũngĩhota gũtũiguĩra tha, ona akorwo nĩ kana matũteithie na njĩra ya bata ya gũtũteithia. Rĩu no tũkene mũno. Kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩno Elias Mũciri na ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mũrũ wa nyina hamwe na mũtumia wake, marĩ na nditi na rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega hamwe na atongoria kũmateithĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao. Rĩu nditi ĩrĩa twĩnayo nĩ nene tondũ nĩguo twĩna mũciba wa andũ atano arĩa matũtigĩte, na nĩ tũgũkĩbatara ũteithio mũnene wa tuge kĩmbeca tondũ nĩcio ikũhũthĩka, na no njũrie andũ othe a wendi mwega, hasa county government ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Irũngũ Kang'ata, kinya national government moke tũnyitanĩre nao matũteithĩrĩrie kũhurũkia endwa aitũ na tũhote gũtwarithia mĩciĩ itũ na mbere. Mũtino ũyũ wahanĩkire Jumamothi ũtukũ ndaraca-inĩ ya Wacengo rũĩ-inĩ rwa Kĩama, na Alice Waithera nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ ũcio. Ndaigua nĩ maĩ ndĩranyua rĩ, ngĩnyita matũ, ndaigua nĩ maĩ matonya maniũrũ na kanua, ndanyitire gũtũngu na ngĩnyita maniũrũ, ngĩcoka ngĩona ũguo ti mũiganu, ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhingũria maitho ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhota kũnyita gĩtĩ kĩarĩ mbere yakwa, ngĩitana. Atatũ angĩ arĩa mahonokire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na Kĩrwara level 4. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ndia Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.